RIRI teknolojĩ thiĩte na mbere na gũkũra na gũcũngĩrĩria sekta itiganĩte gũtabania mogarũrũku nĩguo gũtwarana na mahinda. Aheani a motungata ma insurance maroria mogarũrũku sekta-inĩ ĩno ya mwanya matabanio, makiuga mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ mũhĩnga harĩ ũheani wa motungata na njĩra ya raithi. Maugite teknolojĩ thiĩte na mbere na kũnina ũndũire wa tene ũheani-inĩ wa motungata, na ihinda nĩ ikinyu ũrũgamĩrĩri wa sekta ĩno ũtwarane na mahinda, makĩhoya mawatho, mĩtaratara na mĩtambo mĩerũ kũgathĩkwo nĩguo gũkinyĩria Kenya ũtungata wao na njĩra cia kĩrĩu. The penetration, it's actually 2.44%. That's insurance penetration in Kenya at the moment. We are actually aspiring to reach 5%. If we reach 5%, that would be good enough. The best in the world is actually 7% penetration. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũheani wa motungata Kenya Agri Mulumbi, morĩtio rũhonge rwa kũramata ũheani wa motungata ma IRIA kũrutithania wĩra na anyiti itemi harĩ kũhe sekta ĩno ũthiũ mwerũ. The training and enabling of all bank staff to be touch points through whom insurance services delivered is key. Now going to the other aspects, do we need to do more? Yes. Digital goes to other aspects, fintechs, for example. Yeah, the guys who provide financial solutions through the technological platforms, why not enable them? Oho nĩ morĩtie kũgĩa na ũnyitanĩri gatagatĩ ka onjorithia sekta-inĩ ĩno nĩguo kũng'ethanĩra na mogwati marĩa maramakora na njĩra ya ũhũthũ hamwe na mũcenjia wa rĩera na ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mwanangĩko mũnene thĩinĩ wa thĩ. We empathize with those who have been affected by the recent spate of events. As insurers, it is a time for us to show why people take insurance. My job is to ensure all insurance companies honor their claims. Any companies which do not honor claims, we look for ways of exiting them from the market. And we have taken action on some of them. Mahinyĩrĩirie mogarũrũku mothe matanatabanio anyiti itemi magakuruhanio nĩguo makoragwo makuĩte meciria ma andũ aingĩ na nĩguo makoragwo na umithio. Understanding the services that insurers provide and the benefit that insurance provides within the wider scope of financial services. At Old Mutual we say our role is to sustain, grow and protect financial prosperity. So 3 pillars. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.